cira ndwakinyire gucirwo tondu ngwĩcia wetikirwo rimwe tu. Na in the process iyo after rĩu kwĩna kĩcira kĩu kĩna kĩũndũ-inĩ kĩu gĩa gĩcira rĩ nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya kwagĩire gũgĩũka andũ metuĩte thigari. Kenjuge metuĩte thigari tondu matiarĩ thigari after maria mothe mekĩkire nĩndacokire kũmenya matiarĩ thigari. Magĩũka makiuga mũthuri wakwa harĩa makaga nĩ maiya indo. Na tondu arĩ bundi rĩ gwĩtuĩka we nĩwe suspect rĩu na arĩa angĩ makaga nao. Na agĩkuo. Akuo rĩ ngĩtuĩka the following day thiĩ ngamũrore kĩrĩa Makongo police station. Na magĩgĩthiĩ na niĩ ngĩkoma. Ndakoma the following day ngĩgĩũkĩra ngĩharĩria thiĩ ngamũrore. Ndathi ndamũrora andũ mekaga atĩ ũmbi-inĩ. Ngĩetherwo rĩtwa tũgĩcoka Thika. Tũgĩthi tũkĩmwandĩkithia gwa kiraimu rĩu. Twandĩkithia gwa kiraimu rĩ ũtukũ ũcio rĩ ũmwe wa arĩa twathiĩte nao akĩhũrĩrwo thimũ. Akiuga atarĩrie nguo iria arĩ nacio. Na tondu ndakĩũĩ rĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩmũtarĩrie. Ngĩmũtarĩria akĩhũrĩra mũthigari akĩmũtarĩria. Koguo we akĩrwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu Monday by thaa 3 tũkorwo tũkinyĩte Thika. O tondu makĩrĩ arũme rĩ nĩmakĩmanĩnjire magĩthiĩte nĩ mbere ya thaa 2. Na mathiĩ makinya mũthigari ũrĩa wakĩrĩ na kesi ĩyo akimatwara nginya mocarĩ na agĩthi makimuona na makiuga nĩwe. Koguo rĩu gũgĩetererwo rĩu nani ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu nĩ mũthigari tondu rĩu nĩagĩa na kuru. Akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩhĩke nginye Thika. So ngĩkĩhĩka ngĩthiĩ nginya borithi. Ndathiĩ borithi rĩ ngĩthiĩ akĩnjĩra arenda thiĩ mocarĩ ngarore kana nĩma nĩwe. Noguo ndekire. Ngĩthiĩ na andũ arĩa rĩu twathiĩte nao tũgĩthi tũkĩhakikisha rĩu nĩtwatũngana na aya nĩmoĩ no matingĩanyumbũrĩire. Marenda mathiĩ rĩu ngone. Okay. Mendaga ũthiĩ wĩonere no matingĩendia gũkwĩra ũrĩa gũthiĩte. One. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩwe. So ũhoro gĩkĩanjĩrĩria rĩu kuma hau. Ũyũ wamũraga? Suspect ya mbere no nginya ngĩakorirwo arĩ kesi. Even though niĩ nĩndaregire kũbuata kesi ĩyo ndaigire Ngai wakwa ndũĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo rĩu gweka atĩ na gwakinya nĩakua rĩ rĩu nĩwanjĩrĩirie thabarĩ ya kwanjĩrĩria kũripoti kwao. Ndaripoti kwao baba wao nĩagire angĩkorwo rĩu ona gwake ndaikaraga. Na mbere ĩyo aratũraga kuo? Na mbere ĩyo arakoragwo kuo. No rĩu nĩatuĩka ena kĩndũ wiki atonekaga atoĩkaine kũrĩa arĩ. Nĩkĩ? Nona rĩu nĩahana nĩatuĩka suspect wa biũ. Mamũnyitire after 1 week tondu mamũnyitire gwĩ Sunday. Matuĩrire for like a whole week. Ithe rĩu? Kũtũ nĩacario. Nĩacinwo rĩu mũrũwe. Mwĩcirĩria nĩkĩ na ihenya ũguo? Kĩ? No akorwo arĩ we. Kai. Yes. Mĩaka 8 gaf. Yes. Anjĩra atĩ agomati we nĩwe tũrire kũrĩa we inuka mũciĩ we. Nena mũndũ gwĩtagwo Ngĩmaris. Maza maica nĩ mega. Nĩ waina nacio? Watũngana na kũndũ kwega. Nĩ ũguo. 8 years. Yes. Yani bũrũri waku wikarĩte ihinda inini. So ũracokire rĩ? Ndĩna kĩndũ ta mweri kuma ndoka. No nĩ atĩrĩrĩ. Kũngĩte ũcio wĩ serious wa gũkũhikia nĩ kũgathabarĩ. Tuwe maja andũ maihũire na gũkũnja me serious matirona mũndũ ũngĩ serious mangĩikarania. Gũcagũrania hau nĩho hakoragwo. Yani andũ me single gĩthemba kĩu. Na gũtironeka andũ. Twĩ single aingĩ reke ndetere single. Twĩ single aingĩ na tikwenda tũtangĩenda no twende. No rĩu wa gũtũngana nake wĩ serious. Ũrenda kuga ta rĩu angĩonekana haha no tũgĩtuĩke patanisho haha? Ndakwĩra no tuĩke patanisho. Nioke serious, nioke wĩ serious one patanisho nĩ tũgwĩka. Je, unataka mtu?
Adivati ĩngĩ nĩ gĩthingithia atĩ nĩ ũrenda mũndũ atĩ mũndũ ũngĩgũthekagia kũhoreria akũhoreria stress cia mũthenya stress igathira andĩka kiugo mũndũ gũkũ gwa Barũthi TV kũhetũkĩra 0798008008 that's true. Andĩka kiugo mũndũ kũhetũkĩra 0798008008 twarie mũndũ waku. So, mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV yokia ngeithi citũ nĩnjĩtagwo Barũthi wa Thayũ na gũkũ twĩkorwo na maũndũ maingĩ ta rĩu ũmũthĩ ithe ndĩrona twĩna rendi haha twĩna mamu witũ haha na ndĩrenda kũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno wa Wednesday ya tarĩki tarĩki 30 June tũkĩhinga June. Ndacererwo nĩ mũgeni gũkũ studio na ndoiga nĩ wega tũkorwo tũkĩanĩria atwĩre etagwo atĩa twambĩrĩria hau. Ena rũgano rwa mwanya mũno makĩria rwĩgiĩ mĩciĩ nĩ ndogo mũndũ witũ, mĩciĩ ĩrehete thĩna ũrĩa ũtakĩrĩ wona, nĩ kũritũ reke ngwĩre maũndũ makinyĩte handũ makarehe thĩna. Okorwo gwaku kwĩna thayũ cokeria Ngai ngatho, maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maritũ mũno, kwĩna mbara nyingĩ na nginya oho rĩngĩ gũkoimĩra ikuũ. Karibu sana mũgeni wakwa. Thank you mũno Barũthi wa Thayũ. Nĩkwa na nĩra hanini na kwa nduna rĩa ranji gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ ũkorwo we kandia kwĩranĩra kĩndũ itarĩ ciuga nĩ ũrĩnyuaga kahũa ũtanaingĩra haha nĩguo hama rĩtwa makwa njĩtagwo Judy Nyokabi kuma itũra rĩa Nembu thĩinĩ wa Gatũndũ South. Aya o haha ũguo haha hakuhĩ Hakuria. Ũciarĩtwo nũ naũ? Njiarĩtwo nĩ aciari akwa Mũtigairĩ Joseph Ndegwa na mami witũ agetwo Margaret Njango. Nĩndamũcariũti harĩa rĩothe arĩ, nĩndĩmwendete mũno. Nĩ muonanaga nake? Nĩtuonanaga mũno. Nĩ akoragwo wa support nene mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ kĩrathimo. Very good. Ngai atũrĩa mũrathimĩte nĩ ũguo akoragwo anjĩkĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Wathomeire kũ? Ndathomeire Nembu primary nginya standard 8. Gicoka ngĩthiĩ secondary oro Nembu secondary. Ndaumire haha ngĩthiĩ haha. Okay. Yes. So no wakĩrĩkia high school. Ndiendaga mũno focus na haha gĩthomo. No warĩkia. Where to? Ndarĩkia ndathire itũra rĩa Thĩka. Gatũra kanini getagwo Kĩganjo. Nĩkuo ndanjĩrĩirie maica. Ngĩanjĩrĩria ciĩbarũa kũu. Na ndĩrĩ o ciĩbarũa-inĩ ngĩtũngana na mwendwa wakwa. Kamwendwa aroka takĩrĩa ta mũgui. Aca. Atĩrĩrĩ ya ũthũkua ũguo arathũkua. Aca ndĩmũkuĩte. Atĩ akĩambĩrĩria wĩra agĩcemania na mwendwa wake tondũ aigĩtwo Kĩganjo. Ndaigĩtwo Kĩganjo. No nĩ kũu rĩu pirika-inĩ cia ciĩbarũa. Irĩ kuo nĩcio twenda kũmenya nĩ pirika ici no kiri atĩa. Ndutĩte nyingĩ mũno. Tige waruta wĩra wa house girl? Aca ndiarutaga wĩra wa house girl, ndarutaga ciĩbarũa. Kĩrĩa kĩoneka gĩoka njĩra-inĩ kĩu nĩkĩo ndarutaga. Nĩ ndutĩte wĩra wa mĩkawa, nĩ ndutĩte wa kũhũra nguo na wa kũrĩma mĩgũnda ya andũ. Wow. So mwamenyanĩrie wĩ mũkawa-inĩ kũrĩmĩra andũ o kũu tondũ nake arĩ o wa ciĩbarũa kũu arutaga wĩra wa mĩako rĩ. Nĩ andũ a ciĩbarũa erĩ macemania? Nĩ andũ a ciĩbarũa erĩ macemania na makĩiguithania manjĩrĩrie mũciĩ. Yes. Nĩ mwakĩambĩrĩria mũciĩ wega mwendani. Hĩndĩ ĩyo wendo ndũkĩrĩ harĩa na itaiti. Harĩa igũrũ biũ. Yes. Gũtuĩka andũ mamenya nĩ wambaga gũcuka hani nĩgetha ambĩrĩrie momentum mwambie gũkũra. Ndũĩ nĩkĩ ũcukaga tondũ no nginya mwambanĩrĩrie werũ na ndũĩ mũtiũwaine. Ũguo tene mũronanaga mũrĩ araika bara. Rĩu haha nĩ mwagĩcemania. Githĩ ti rĩu mũkĩambĩrĩrie wendo wambaga gũcuka hani tondũ gũtuĩka ũcukagĩra haha rĩrĩ mũrambia kũmenya ng'ania rĩ nĩ ang'orotaga. Nĩguo. Ng'ania rĩ nĩ ararĩa excess. Ona. So
no guo guthiaga tondu ni uthiaga ugakora uria iragakira tondu ni barabara ukoragwo ari honeymoon onagio ni kiria ni hayo matuko mothe ona wiciragia nyumba no guo gugathie no wakinya nyumba ni ukoraga tiguo tondu ni ukoraga ringi ni kuri to deformity mundu ageragia piu kwihithira barabara tondu amenya ka deformity kau ngimenya ringi toko no muikie nja na ndarakienda muikie nja ni arona no mugie na kioneki nake kuo no guo muturire ona wakwa watari na twakinya nyumba ri tungikamenyana no nginya twambe tukoraidi ukiriririe niguo wike ati na witikire deformity cia mundu niguo mucokere mwanjiririe muturire tondu no wetikira riu uria uguo thi ucio niguo kumuoya nake akuoe uguo tari mwanjiririe muturire mutwarane kuo no guo twanjirie niguo na in the process kwao ni ndakorire kwina brother ciake no inde brother icio ciake citiahikanitie na nicio ciari nguru koguo riu nako hau hakigia uritu ungi tondu ndiika ni kuigua maiguire kondu ucio wa matubia koro kani atia no mangitariria na hakigia umwe wao ageire ati wona thia atindana kuu akinywa kana agikamaria egwika eguka kwinogora nani na toro ni warituhire muno tondu nawe wita mundu ndungigua kenete andu kunogora riru watiga andu mahangite makeihuriria onaga muturire wake utari ni undu wakwa oka gukuhura kukunogora kunu kutaranyita ni gatia ni kurumana okaga wona okwa kuri atinda akinyua kana uri atinda agikari ainuka ri akona muturire wake totari uguo tari tondu ni ndi behind gitu kiria uria muturire wake utari uguo mathire mothe na ki ni we arareherera ni arehagira so agikorwo wona athie agoka karumana na ni ndaiguaga ngoro yakwa inditu tondu wona muthuri ringi akorwo ndauma kuondoka ndamwira ri akauga ndoi kuria turutanagia agikinya handu agikorwo riu na mwanake ni akinya handu riu na yukari agoka ageta brother yake brother yake auma agakorwo riu kwanjia kurumana kiria brother yake menayo hau nake ndekwaria agakira kuhaga kinya handu ngona ka makoragwo merumwe kana kamuhete support muthuri waku akarega gugo support I mean akarega guko defend aga support brother yake riu nie nakwa na mweiro makwa kona kara support brother yake tondu afatie ajuririe tondu niwe undehete ku nende kumenya kiria kiratuma numwo no we ndaragia ni gukirakira gona hindi wetwo nja egukira brother yake rumane yaigania yumagarethi nake acoke nyumba na muturire ugikorwo wikarite uguo onginyagia muthenya umwe uria kwari sadi twikarite nja twihurukire na agiuka akianjia kurumana najia kurumana ni ndaiguire ruo muno na ngianjia kuria ngiuria ni nginyari gutura numagwo icio ndu ucio niguo wakuire muthuri wakwa na akinyita agithia akihura brother yake amihura ri baba onake agitwitwa ria kuingirira no njira ria ingirire nayo ri wari woni wake ta mundu koguo ndingiuruta mahitia atuire ni kwendia gukwendio mugunda o mundu umagari athi na njira ciake mugunda ni undu wake niguo tuthenganwo irumi ithire solution ni kwendia mugunda mutingi solve uguo niguo nire na woni wake na niguo ndaiga ndingiuruta mahitia ta muciari ri uguo niguo nire kwagiriire na ndungiruta muciari mahitia niguo na auga uguo ri gikaro-ini kiu nie ndiari no ni kukinyirio ndakinyirio riboti uria gwatuika na kuo gikaro-ini kiu muthuri wakwa akiuga we tondu ena family we guthama gwake kana guthi kwanjiririo turo handu hangi ni haritu uguo we akiuga utifatie akihendio haria ekite ati akite hatinio hatigwo kukungi guothe kungi kwendio na ukiona baba wake ona ni haritu
na makianjia thogothogo hau baba wakiuga no nginya endie nake muthuri amenya no nginya gukwendio ona kiria ona binga oire ikinya agithitanga igoti-ini nake akihingithia mugunda na agithitanga igoti-ini tondu ni kwagite nginya na muguri riria muguri okire agithitanga igoti-ini na cira ndwakinyire gucirwo tondu gwicia wetikirwo rimwe tu na in the process iyo after riu kwina kicira kiu kina kiundu-ini kiu gia gicira ri niguo muthenya umwe wa mithenya kwageire gugiuka andu metwite thigari kenjuge metwite thigari tondu matiari thigari after maria mothe mekikire ndacokire kumenya matiari thigari magiuka makiuga muthuri wakwa haria makaga ni maiya indo na tondu ari bundi ri gwituika we niwe suspect riu na aria angi makaga nao na agikuo akuo ri ngituika the following day thie ngamurore kiria Makongo police station na magigithie na nie ngikoma ndakoma the following day ngigiukira ngihariria thie ngamurore ndathi ndamurora andu mekaga ati ubi-ini ngetherwo ritwa rikiaga ndetherwo ritwa rikiaga ngirwo thie ngamurore Thika maguru ngithie nginya Thika ndathie Thika ri naho ubi-ini ngetherwo akiaga aga niguo muthigari uria ndakorire riu hau mbere anjirire gutire handu angikuo ni muthigari na AP ya gwitu ndikorwe itari na information koguo nduria mwega ngithi kumwetha kiria borithi ingi o yothe na benjoke AP ya gwitu niguo mumenye kana AP ya gwitu ni yui wona yakorwe toi njoke o hindi yo ro Thika ndigakome itacokete thie riu ndimuripoti gwa kiraini na noguo ndekire na ngicoka kiria AP ya gwitu hindi yo riu ngikinya gucoka AP ya gwitu riu nindakorwo no amenya riu wakinya werwo ta hau ni ugutukanirwo nawe wanjie riu kuhura thimu kuri arata ake wigue ria megukwira na niguo kuri aruta wira ndworirie no tondu ni wira wa miako ni guthi gwetha ri ndioi haca arutaga wira ha no ni ndoi arata ndutithanagia wira nao na arafu ari wa kwaya ari wa Gathoreki wo ngihurira nginya andu aria ndoi akwaya kwari ona Sadi ndio twamwethaga koguo riu na kwaya ndamakorire kanitha-ini ndamahurira kiria arata ake nio ndahurire thimu no aya kwaya ndathire kanitha-ini ndacokire ngithi kanitha-ini ngithie riu ngitomwe ngimwira riu tukioya na riu hau tukioya na twi gikundi kia arume aria mari hau aria matari ABC marikia kwaya tugithie AP twathie AP tukirwo gutire information ya mundu urokaga gukuo aya yes okay riu tukioya na aria no guiga aria mahana borithi imokite mena uniform na ni mari na mucinga no riu ni urimu-ini wakwa korwo ni ndari mugi ni ngiamenyire mari aici mari akora tondu mucinga uria makuite tiguo ubati gukorwo wina thigari magiuka gukua mundu tondu mari na pistol na after riu kiundu kiu gethe riu wathi na no makona ni CID maybe ndaigire mabati gukorwo na mucinga munene CID okay fine CID nacio itigikira uniform na kigua pistol I mean so ona utuka uke CID kuwa nginya mishinga minene but remekira civilian ingi mendete ukona wena to pistol so no amurie kwa IP niaga arafu atukiana na arata akiiganona na tugicoka Thika tugithi tukimwandikithia gwa kiraimu riu twandikithia gwa kiraimu ri utuko ucio ri umwe wa aria twathiete na wakihurirwo thimu akiuga ataririe nguo iria ari nacio na tondu ndakiui ri akihurira akijira ndimutaririe ngimutariria akihurira muthigari akimutariria koguo we akirwo muthenya uyu ngiriu Monday by thaa 3 tukorwo tukinyite Thika
o tondu makĩrĩ arũme rĩ nĩmakĩmanĩnjire magĩthiĩte nĩ mbere ya thaa 2 na mathiĩ makinya mũthigari ũrĩa wakĩrĩ na kesi ĩyo akĩmatwara nginya mocarĩ na agĩthiĩ makĩmuona na makiuga ĩ nĩwe. Koguo rĩu gũgĩetererwo rĩu nani ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu nĩ mũthigari tondũ rĩu nĩagĩa na kuru akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩhĩke nginye Thĩka. So ngĩkĩhĩka ngĩthiĩ nginya borithi. Ndathiĩ borithi rĩ ngĩthiĩ akĩnjĩra arenda thiĩ mocarĩ ngarore kana nĩma nĩwe. Noguo ndekire. Ngĩthiĩ na andũ arĩa rĩu twathiĩte nao tũgĩthiĩ tũkĩhakikisha rĩu nĩtwatũngana na aya no aya nĩmoĩ no matingĩanyumbũrĩire marenda mathiĩ rĩu ngone. Okay, mendaga ũthiĩ wĩonere no matingĩendia gũkwĩra ũrĩa gũthiĩte. One ngĩthiĩ ngĩkora nĩwe. So ũhoro gĩkĩanjĩrĩria rĩu kuma hau ũtũũro ũngĩ mwerũ. Nũũ ũyũ wamũraga? Suspect ya mbere no nginya angĩakorirwo arĩ kĩci. Even though niĩ nĩndaregire kũbuata kĩci ĩyo ndaigire Ngai wakwa ndũĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo rĩu gweka atĩ na gwakinya nĩakua rĩ rĩu nĩwanjĩrĩirie thabarĩ ya kwanjĩrĩria kũripoti kwao. Ndaripoti kwao baba wao nĩagire angĩkorwo rĩu ona gwake ndaikaraga. Na mbere ĩyo aratũraga kuo? Na mbere ĩyo arakoragwo kuo. No rĩu nĩatuĩka ena kĩndũ wiki atonekaga atoĩkaine kũrĩa arĩ. Nĩkĩ? Nona rĩu nĩahana nĩatuĩka suspect wa biũ. Arabu hĩndĩ ĩyo ndeka atĩ tondũ ndeka atĩ rĩu gwatuĩka nĩkwa atĩ niĩ ndahanyire na ngĩmũigithia oro Thĩka handũ hathiĩ city mocarĩ. Nĩ rĩu ndamũigithia rĩ no nginya Thĩka ĩcoke rĩu ĩkĩhe marũa ma kũhe go ahead ya gwĩka atĩ kĩrĩa. Mwana ũyũ ũngĩ no nginya maũndũ ma kũhũrwo riboti na borithi gũtuĩria makorwo meyoni. Na arabu ũheo go ahead ya kwambĩrĩria macakaya na nĩ borithi tondũ nĩona nĩ kesi yao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa ndeka atĩ borithi rĩ ndaheo iratathi rĩu ũkũrĩtwara kwa headman kana kwa cibũ. Niĩ rĩu haha hakũheo nginya iratathi rĩ ndatwaragwo no arata. No rĩu gũtwara gwa cibũ rĩ tondũ nona rĩu arĩ Monday na Tuesday gũthiĩ ndathire na arata. No rĩu Wednesday rĩ Tuesday no tweka atĩ twacoka mũciĩ rĩ nĩhagĩire brother yake yokire. Yoka ĩgĩtuĩka rĩu nĩyo tũgathiĩ nayo kwa headman gwĩka atĩ iratathi rĩrĩ nĩguo headman atũhe permit ya kwanjĩrĩria macakaya. Mwanake ũcio nĩ arĩ ciugo anjĩrire hĩndĩ ĩyo iria ciatũmire ngĩe na thibitisho. Koguo ũguo kũreka atĩ tũgĩkorwo nĩma tondũ heci anjĩrire atĩrĩrĩ onani ndaga gũthenga hau ũguo mũrũ wa nyina arekirwo ũguo nani mekũnjĩka. Nĩ wakwĩra ũguo? Nĩ mũrũ wa nyina. Ũyũ wa gũrumaga? Aca. Rĩu nĩ ũngĩ mabuatanĩte na mwanake na ũrĩa wahikĩtie. Tũgĩcoka twathiĩ kwa headman tondũ nĩwe twathire nake rĩ athire maitho-inĩ ma headman anjĩrire nengere headman mbia. Headman akiuga we ndamũkagĩra mbia nĩ kwandĩkĩra andũ permit. Akiuga ca no nginya onengerwo. Kuona mũndũ nĩakuonia kuma rĩu hau nĩ gũkũhinyĩrĩria tondũ ndatua itua rĩa gũkũhinyĩrĩria nduona mũrata ndangĩkũhinyĩrĩria thũ noyo ĩngĩkũhinyĩrĩria tondũ ĩrakũminĩra ũru. Na nona nĩambire akũira onawe waga gũthama. Ũgwĩkora hau. Nĩ harĩ baba wao arĩ na mũtumia ũngĩ. Mwanake wa mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩwe wahangire nginya makũrĩa baba wao akoragwo. Mamũrutire hĩndĩ ĩyo December Hotel no yakoragwo kuo no ya operataga. Mamũrutire kũu December Hotel. Atuĩria akĩmenya akoragwo December Hotel makĩarĩnji na cousin yake na makĩhota rĩu kũmũhe information. Mamũnyitire after 1 week tondũ mamũnyitire gwĩ Sunday. Matuĩririe for like a whole week.
Kuto nĩ aracario. Nĩ acio rĩu mũrũwe. Mwecirĩria nĩkĩ na ihenya ũguo? Kĩ? No akorwo arĩ we. Kwĩhitha gwake rĩ, mwagwĩkũa nĩkĩ? Mbere ĩyo ararega kwĩhitha nĩkĩ na nĩ ararĩ na mũciĩ. Nĩ kuonekete kaũndũ suspicious kangĩatũmire hihi ekũo nĩwe na hihi ehithe? No njoke thutha hanini njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kĩrĩa rĩ gwekĩka maya mothe rĩ, mũrũwe ũyũ wanumaga rĩ, nĩ harĩ handũ twathiaga gũtaha maĩ, na handũ hau nĩ arĩhũthĩra, nĩ athiaga ho akaiga atĩrĩrĩ, we aragũra kĩea oro kũu nĩguo atũre anyonaga ngĩthĩnĩka. Haya, o agũkuhĩrĩria one agũkuhĩrĩrie ona ngĩthĩnĩka. That means rĩ, githĩ ndakĩũĩ ũrĩa kũrathiĩ kũhappen nĩguo aikage ũguo. Even though niĩ ciugo ciakwa ciakoragwo arĩ rĩrĩ, niĩ ndakanyona ngĩthĩnĩka, Ngai wakwa arĩ muoyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũu nĩ gĩcagi? Nĩ gĩcagi Kĩmoco. Kĩmoco. Kĩganjo. Ĩ kũrĩa mwekire atĩ? Kũrĩa tuonanirie. Maikaraga kũu? Rĩu o marĩa mĩgũnda-inĩ. Marĩa kĩganjo kĩa mĩgũnda-inĩ. No cibarota kĩrĩa niĩ ndathiĩte kũrutaga kĩganjo gĩa ciea-inĩ. So? Rĩu akatĩ akua rĩ, haha onekera baba wao onekera rĩ, oneka nĩ aigire tũroke Monday, mocarĩ agakĩmuonera kĩ twanjĩrĩrie ũhoro. Mũthenya ũcio tuoka atĩ na mamuonaga gwatuĩka no nginya postmortem tondũ mũthigari augire ndangĩtĩkĩra thikũ atarĩ postmortem. Rĩu nona twekĩte atĩ family arĩa marĩ kũrĩa nĩo twathire nao. Gwaikara ũthĩ akiuga niĩ thiĩ njethe mbia cia kũrehe cia mathiko. Niĩ ndacoka kũrĩ itũra rĩ, itũra rĩkiuga ca rĩtingĩmũthikĩra mwana. Na rĩu nona tondũ ndĩkĩrĩ wa itũra hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ciugo ici no nginya ingĩerire itũra ũrĩa nderwo nĩguo maikare moĩ ũrĩa gwathiĩ. So na kĩrĩa ndacoka itũra rĩa Igaca rĩ, itũra rĩkĩnjĩra ũndũ simple, ithuĩ nĩ kuma tũkuma, no tũtingiuma tũgũtige haha tondũ wĩ witũ. So no kĩrĩa cibu akĩhũrĩrwo thimũ akĩheo ũhoro, koguo akĩrwo aheane thigari thengio hau, thengio rĩu na kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa nyũmba njokio gwitũ. Noguo nĩguo kwa happen. Na warĩ comfortable na ũguo? Ndarĩ comfortable tondũ rĩrĩ, nĩ ndathiĩte gathabarĩ, nona nĩ ndarumagwo, nĩwoka gĩtiribũ gĩkĩ gĩa gwĩka atĩ gĩa gũkorwo nĩ kwendio kĩrĩa mũgũnda, na nĩ mũgũnda kuma kwendio na gũka gũkua kwa mũthuri rĩ, nĩ harĩ gatiribũ. Koguo haha gatĩna gaka no kũrĩ maũndũ mahapenaga. Rĩu kĩũria no woraga mũthuri waku? Ndiendaga kuga. Nyendaga ũrĩa ũrĩ igũrũ tondũ agatua cira wa ma na kĩhoto. Tondũ niĩ ndĩ ta mũndũ no ndĩmũ suspect na akorwo rĩngĩ nĩ maheni. No ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩoĩ ma. Rĩu nyendaga gũtigĩra maũndũ macio Ngai. Yes. No rĩu ndikwenda gũkũhinyĩrĩria kuga no, but of course we wecirĩria kana mweciria ta family na after assessment nginya ya borithi rĩ, muonire taro? Mũthigari ũrĩa warĩ na kesi ĩyo rĩ, tiga nĩ niĩ ndaregire nĩ anjĩrĩte ndeke abuate baba wa mũthuri. Yes. Ũguo we wĩciragĩria nĩ ta baba wa mũthuri woragire mũthuri waku? Kũringana na borithi. Kũringana na borithi? Yes. Kũringana na we ndĩ mũndũ nĩ akĩwĩaga maũndũ ũkona kũringana na terms tũtaraiguithanĩtie rĩ, most likely borithi nĩ maramenya ũrĩa maroiga. Rĩu tondũ nona kesi ũrĩa yokĩte rĩ, ningĩ haha oka kwarĩria ũhoro wa mũgũnda no wendirio, nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ, no wone tarĩ mũbango we arĩ naguo. Tondũ korwo
nĩ kesi ĩno endaga gwĩka atĩrĩ, ndiarumĩtwo mwaka ũmwe, ndiarumĩtwo mĩaka 2 na ti ũndũ atĩ wakĩrĩ kĩriga, nĩ ũndũ nginya itũra rĩoĩ. Okay. Yes. We, so kuma hau no wambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ? Ndanjĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Rĩu nĩ ume gũkũ? Yes. Na mũtũrĩre wa thĩna, tondũ mũthuri agĩkua ndigire na kana ka mĩeri 5. Koguo warĩ mũthenya wa andũ manene, norwo nĩ mũthuri, nyitĩte mwana wa mĩeri 5, kũndũ gũkũ nĩ kuorwo ciĩbarũa, ũrathiaga ciĩbarũa, wacoka itũra rĩa kwanyu, wĩrĩga mĩaka mĩingĩ, ũtangĩona kĩbarũa na mũthenya ũmwe. Koguo warĩ mũthenya wa nduma, kĩambĩrĩria kĩa nduma, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Rĩu wagĩthama ũgĩthi kwanyu, hĩndĩ ĩyo nĩ twana tũigana? Reke njuge ũhoro wa kana kau ndarĩ nako ka mĩeri 5, reke ndigane na cia nginya kĩrathimo, nĩko karĩ kanini, tondũ ciana nĩ kĩrathimo. Yes. Okay. Wow. Rĩu ici nĩ ciana nĩ ciatigwo, mũthuri nĩ oragwo. Aya nao ndũngĩikara gũkũ tondũ matirenda gũkuona. Ndingĩikara. Rĩu wathiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre? No salute family itũ mũno, na Ngai wa muoyo atũrĩa marathimĩte, tondũ nĩ matuĩkire ũteithio mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ mani supportire. For one thing, ona kuma gwakwa itũra rĩu, ndaumire nĩ mami. Tondũ andũ a itũra rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twaikaranĩtie nĩ maiguaga ndibatiĩ kuma itũra rĩu, koguo nao nĩ mahang'ire Ngai wa muoyo amarathime. Nĩ kũrĩ andũ maheaga cikaro, nĩ kũrĩ andũ mabangĩte nginya ũrĩa mangĩka harambĩ, mangũrĩre kĩea na manjakĩre. No mami akĩrũgama, akiuga angĩndiga itũra rĩu, ona kana ĩkũndiga moko-inĩ ma andũ a itũra, ndangĩigua ngoro yake ĩiganĩire. Ekomaga agurumũka agathitũka ndirikana. Koguo akiuga nĩ kaba ingĩcoka mũciĩ, kĩrĩa ararĩa twenyũranage, na akamenya ndĩna thayũ. Nake ngoro yake ĩgĩe na thayũ. Koguo ngĩcoka gwitũ. Na ndacoka gwitũ rĩ, nao sister ciakwa nĩ cianyitĩrĩire biũ. Na in the process, sister yakwa ĩrĩa ngũrũ akĩnjoya. Ngĩthiĩ gũikaraga gwake. Na ndĩgwa sister yakwa, ndaninire kĩndũ mwaka ũmwe, ngĩona njĩra ya gũthiĩ, ndanjĩrĩirie na Saudia. Ngĩona njĩra ya gũthiĩ Saudia. Ciana ũtigĩra we ndũrĩ serious we? Ndacitigĩire mami. Tondũ menya atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ gwa sister yakwa njikarĩte ngĩona atĩ ndĩ handũ ndĩrathũkũma, nĩ harĩa ndĩona kĩbarũa. Na mami ti atĩ no nake nĩ stable, nĩ wa gĩcagi, nĩ wa ng'ombe na mũgũnda, na nũĩ mĩgũnda ya gĩcagi nĩ tũrũrĩmĩ. Second kwĩhoka mbura. Nũĩ kwĩhingo mbura ĩtũbĩraga. Koguo wĩbangĩte na maĩ. Yes. Koguo mũtũrĩre no wa mathĩna. Idea ĩno ya gũthiĩ Saudi yokire atĩa? Twatũnganire na mũndũ. Na twatũnganire mũthenya ũmwe kanitha. Ndathiaga kanitha wa ACK. Na twatũngana nake rĩ, tũkĩaria. Twaria rĩ, akĩnjũria kana no nyende gũthiĩ Saudia. Ngĩmwĩra kũu njiguaga ũrĩa kwĩragwo. Akĩnjĩra ca. Kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, sister yakwa nĩ athiĩte kuo, na akaruta wĩra Saudia, agacoka agoka rĩu nĩwe ũretha andũ. Koguo ena acuarĩte to nginya ũthiĩ ũgatecwo. Nĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũndũ ũtegũtecwo. Na ngiuga reke ngerie. Na ngĩjump na Ngai, tondũ ndajumpire gũthiĩ Saudia na Ngai, tondũ ndingĩathire ndĩkĩra na no aigua kwanza ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na kisa kĩa mũndũ ũragĩtwo kuo. Koguo ndaiguire ngũthiĩ kũgeria na Ngai. Na ngĩprocesserwo nĩ kĩrĩa nĩ agent ũrĩa ndatwarirwo kũrĩ. Ũthiĩ gũikara mĩaka igana? Ndaikarire mĩaka 2. Saudia ndaninire mĩaka 2 na mĩeri 3. Ciana watiga mũciari? Ndatigira mami witũ. Wathiĩ kũrĩ nĩ ũrĩmũtũmagĩra mbia kana? Ndamũtũmagĩra. No wamicaga ciana? Mũno. Tondũ kũrĩa ndathire rĩ, ndathire kũndũ
ndiaheirwo thimũ. Ngai. Karihera. Rĩtiarĩ ihera tondũ ũrĩa warĩ ho mbere yakwa nĩ kũũra ũrĩte. Rĩu ũrĩte rĩ, matingĩaheire thimũ nani nĩ ngũũra. Na kwarĩ kũndũ gĩcagi-inĩ. Kwarĩ kũndũ kwarĩ nginya na mũgũnda na nĩ kwarĩ mwanake wa wĩra. Koguo matiaheire thimũ. Kĩrĩa manjĩkire maheire laptop. Laptop nĩ maingĩrĩte gũkũ kũngĩ guothe magatigia YouTube tu. Ndiroragire Kenya. Ndabatara Kenya ndũkuona ng'ano ingĩ cirahutia Saudi Arabia ũrĩ okũ. Nĩ ũkuona no tondũ harĩa ũrĩ wĩna thayũ rĩ ndũngĩetigĩrire. Tũkamba gũikĩrio hanini na nĩtũgũcokereria mwĩroreri wa Baramuthi wa Thayũ TV. Twĩna Judy haha rũgano rwake nĩruo tũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. So na nĩ wakĩigua rũgano rwake we nĩ ũhoro mũritũ mũno no Ngai no mwĩhokeku. Rĩu Judy, no warĩ ready kũ lose mũthuri waku, mwendwa waku na ithe wa ciana ciaku? Ndiarĩ ready. So what automatically changed in your life? Wa mbere ndambire gũtukanĩrwo nĩ mũtũrĩre no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩwona gũkorwo atĩ nĩ wa Lucy ndũreharĩirie na nĩ watigwo kwanza watigirwo handũ harĩa haritũ mũno tondũ nĩ wĩna mĩeri 5 ndũrĩ na kĩbarũa ndũhotaga gũkorwo ũgĩthiĩ. Koguo nginya ũrĩa ũrarĩ ũteithio waku wa gũkũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua maũndũ mothe nĩ aumagara na nĩ wacoka nĩ watuĩka wacoka kwanyu. Koguo ndambire gũtukanĩrwo no Ngai nĩ mwega tondũ ndarekire thiĩ into depression tondũ family itũ nĩ yanyitĩrĩire. Mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa kĩhiko-inĩ? 14 years. Yes. So gũthiĩ gwake rĩ nĩ wonaga biũ ta Ngai ekũhetĩirie kana I mean no ihe ũndũ mũndũ arona mũndũ na kwa enjoy wendo mũga 10 years nĩcio mũikarĩte mũndũ ũcio ndũmũiganĩte in terms of kũmuona companionship. Ndiendaga kũruta Ngai mahĩtia tondũ ũngĩikara handũ ũrute Ngai mahĩtia ũgũikara gatũra ga kwĩmena na ndũkũhota kũ move on. Koguo ndatuire itua rĩa gwĩtĩkĩra ũrĩa kwa happen na ngira Mwathani andeithie rĩu kũrora na perspective ya atĩ niĩ nĩ nyina na ithe wa twana twakwa nĩguo ndĩtũkinyie harĩa twendaga na harĩa Ngai eriragĩria tũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ciana ciakũria tondũ ti ciothe ciakĩmenyete hĩndĩ ĩyo rĩ. Ũrĩa arĩ mũkũrũ arĩ class K? Arĩ class 4. Class 4. Nĩ amenyire baba nĩ akua? Nĩ amenyire no amenyire na ndũ niĩ ndingĩahotire kũmwĩra ũrĩa gwathiĩ na mbere. Koguo nĩ kũigua iguaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ makũragia baba athire kũ? Nĩ moĩ story yothe. Nginya toto nini? Othe nĩ moĩ. Mamenyi merirwo no kana nĩ mũnene? Rĩu gwakinya rĩ he ũndũ ũmwe itambire itekire mbica cia baba ao ndiateire na mũndũ okanjũria kĩũria nĩ ndaragia rĩ frankly kũmera ũhoro ũrĩa wothe kwa happenire ũndũ ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ matangĩkwĩra. Arabu rĩ no nĩ rũigua magĩcokia kana maticokagia no nĩ maheanaga tũ story no makore makĩheana tũ story twa nginya rĩrĩ ũrĩa ndarumagwo. Nĩ maragia na ona mangĩthiĩ na kũu rĩ moka nĩ megũkũhe tũ story twa na kũu. Aya moragire mũthuri waku whether nĩ baba we kana manyitanĩire na andũ ao rĩ nĩ wamarekeire? Biũ. Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũmenye nĩ wamarekeire? Nĩ rĩrĩ nĩ njemanĩtie na brother yake thutha ũyũ na tũkaria tũrĩ arata. Yes. Na tũkaria kĩrĩra kĩu na ngamwĩra progress ya ciana na kĩ. Aya katũcoke Saudi Arabia. So ũgũthiĩ kũruta wĩra mĩaka 2. Wĩra warĩ mwega kũu atĩ ũndũ ũtangĩeririre gũthiĩ Saudi Arabia? Kwarĩ kwega
ona gũtuĩka gũtikĩagaga challenges tondũ mũciĩ ũrĩa ndarĩ rĩ mũtumia ndarĩ igana kwa igana nĩ agũrũkaga koguo nĩ ũngĩakorire rĩngĩ tarũ nĩ ũgũtigĩte rumu yaku nĩ ũtandĩkire agoka koya mũrengeti akauga nĩ wake ũmenye hĩndĩ rĩu igũrũ anjia gũgwĩka macio nĩ kũrĩ hingo angĩokire atinde agĩkũgũthagũthĩra nĩ ũngĩakorire fridge nĩ arutanĩire indo ciothe nĩ aigire thĩ ona rĩngĩ nĩ ũngĩakorire rĩngĩ nĩ anjia gũkũruma no tondũ nĩ ndoĩ ndarĩ biũ rĩ na nĩ ndaingĩrire na ngĩhe ũhoro wake ngĩrwo ndikanamũkue ona atĩa rĩ ndiatindanagĩrĩra ndarekaga ndameragia ndeto ũrĩa eka na ngaiganĩra ngathi na mbere so nĩ gwagĩkinyire mĩaka ĩrĩ nĩ yathira yani nĩ ũgũcoka Kenya na watuithĩtwo ũrĩa gũcoka kana wonaga ũngĩona extension no ĩkĩkare naku by the way niĩ gũcoka gwakwa Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũhenania ndahenanirie and God forbid tondũ family yo rĩ no na ndamahete ga story gakwa koguo na nĩ manyendete mũno tondũ ona gũkorwo nĩ gũkwa ciana rĩ ndarutaga wĩra ndiathĩte koguo nĩ maiguaga maiganĩire nani koguo nĩ mabicaga babao makaiga matingĩenda mũndũ ũngĩ nini mangĩenda okay koguo nĩ manduĩte ta ũmwe wao maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ mahete tu freedom tuingĩ mũno tondũ na ũrĩa gwĩkaga atĩ twarĩ gĩcagi-inĩ rĩ he kĩndũ metaga straha makauma na kũu nja gũthiĩ gwĩka atĩ kwĩji-enjoy matingĩandigire haya nĩcio gũkũ Kenya twĩtaga straha na straha gũthiĩ kũrũa matingĩathire kũrũra ũguo mandigire na gũtiarĩ ciana nini iria cingĩatũmire atĩ ngorwo nĩcio ndĩrathiĩ nacio marĩ andũ anene okay so no wahenania woka Kenya no woka nĩ ũndũ wa nĩ homesick kana nĩ ũkone ciana rĩu nĩ rĩrĩ no nĩ ũninire mĩaka ĩrĩ no contract yaku nĩ thiru na nĩ ũramenya rĩu mareka atĩ makarehe thĩna marauga ũthiĩ na mbere na gũikara rĩu ngĩona rĩu ũndũ rĩngĩka rĩ ndĩmahenie kũrĩ ũndũ wapenete gwitũ heo rũtha ndahetwo rũtha rwa wiki 6 no nĩ ndatuĩte niĩ ndigũcoka tondũ niĩ kũruta wĩra ngeka atĩ ngĩtua kũinũka no tũrehanĩire thĩna nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa marĩ naguo tondũ matirenda tũumanwo so no wacoka Kenya I mean wĩna mbia no ti nyingĩ mũno arĩho mbia cigana hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo 800 per day asa mweri 800 mbia cia kũu as translate hĩndĩ ĩyo exchange rate yarĩ 20 yes so ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tuone haha let's see ari 23 ngiri 18 na 800 ni ona meciĩte ngiri 18 tondũ serious okoima kũgĩra ngiri 18 na 800 nĩngĩathire tondũ rĩrĩ maregete gwĩcigwa tha wĩra gũkũ nĩkĩ because 18 was less okay fine but it's back in 2010 nĩguo in 2011 2012 there but mbeca icio gũthiĩ gũcigĩra nja wa bũrũri mũndũ ndathiaga nĩ kwenda I understand na nĩguo na arĩa mekũrora video no mani understand ndiroiga nĩ nini but I imagine atĩrĩ ngiri 18 na 800 na hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ harĩ commission ya gũtũma mbia koguo menye rĩngĩ 800 na macio matigũkorwo na rĩngĩ tigũkinya 18 wega okay nĩ wega rĩmwe tũgeka mathabu but at least kone kuma thate gũthiĩ ũguo rĩ that's a bit fair na nĩ ũgwĩkeka kaũndũ nacio no 18 tiakĩnyiha we ithirakinya nginya tũendiaga ona ndũtaraga atĩ nĩ 18 ũtaraga wone nĩ ũrona kĩndũ mũico wa mweri wone cia mũtu ona ndũragia maingĩ ta mũtu woneke tondũ rĩrĩ kĩbarũa Kenya rĩ nĩ ndĩkĩandĩkwo kĩbarũa gĩake kĩa mũkawa kũrĩa kũrĩhaga wega rĩ ti 300 mũthenya nĩ taũni-inĩ nĩ ũgũkombora nyũmba nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũbatara maĩ nona nĩ makũrĩha ona ũngĩgĩtinda ona ũngĩgĩsacrifice ũtuĩke ũrĩ kĩrĩaga twa mũkawa tũirio rĩ nona at the end of the day kĩrĩa ũgũcoka wĩke atĩ twana twaku ti kĩndũ gĩkĩrĩa no rĩu harĩa rĩ iria 18 rĩ nĩ mũcara wĩ wothe we ndũrĩ na expenses hau tondũ ũngĩthi kũndũ kwega ũheo wifi rĩ nĩ ũrĩkoragwo nĩ ũrĩũragia kwanyu ũrĩa kũhana internet-inĩ
Aiguru ndio thoguga gathuga nĩ nje cia njiga hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ ũngĩheo 1800 no ũthiĩ ngira wĩra ũcio Ngai yene ndingĩthi tondũ nakuo maicarĩ mathiĩte makĩaicaga ona cio ndũĩ no ciongerethekire ĩni all right so no ikinya Kenya kids were okay no mathomaga okay so do you think nĩ ũgacoka kũu rĩngĩ nĩ maica mangiuga mũtũrĩre reke ndige kuga ikana tondũ kũrĩ andũ mathiaga na kũu makogagoka gĩkĩgara ndĩenda gũcoka kuo ona ni noguo ndekire no wacokire rĩngĩ nĩ ndacokire no ndathire Kataro wamĩte Saudi Arabia gũcoka Kataro gũikara mĩaka igana Kataro ndathire ngĩnina mĩaka 2 ngĩcoka ngĩũka how was life in Qatar Kataro gũtũrarĩ kũru aca kahendũ arĩa mamugaga kũndũ kawe ũthiaga kũu njugaga atĩrĩrĩ kana nĩ bahati nona o ta ũrĩa Kenya ũngĩandĩkwo nĩ mũndũ wĩra wa nyũmba ũkorwo wathi kũndũ kwakorwo gwĩ kũru no taguo kũnditamainaga na mũndũ wow good to hear atĩ Saudi Arabia na Qatar kwĩna kũndũ ndanacemania na andũ maramenereria mũno na ndimakuaga tondũ o mũndũ kũrĩ ta rĩu rĩ kũrĩ andũ manjũĩ ndĩ mwega na kwĩ mũndũ ibaruthi so it also depends tondũ nĩ ndakena kũigua atĩ kwĩ kũndũ kũingĩ kwega nĩ kũrĩ kũndũ kwega ti guothe kũru tondũ niĩ njugaga kũdipendaga na ũrĩa character ya mũndũ tondũ nĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo oĩ mũirĩtu wa wĩra ti kĩndũ amũkuaga oro ũguo agakorwo yani ona gũkũhe irio nĩ thĩna gũkũhe atmosphere njega gũkũhe atmosphere njega ndenda gũkuona wĩikaire handũ harĩa ciana irĩ kana tũkĩrikana tũmaica twega oe we nĩ ũtinde riko bedroom ũrahũra nguo wĩnja ũkĩanĩka atĩ ona ũngĩkorwo ta rĩu nĩ warĩkia wĩra rĩ kaba ũthiĩ kĩoro ũtinde kuo ndũkonekane kana akorwo wĩra nĩ wa ithaa rĩmwe no atũme ũrute wĩra ũcio na mathaa merĩ tondũ ndarenda ũike atĩ akuone ũkĩhurũka ũguo Qatar kwarĩ kwega Qatar ndingĩkũmenya wacokire rĩ kuma Qatar ona ndũikarĩte ndathi rĩu rĩ nĩ ndainũkire na ngĩũka ngĩgeria maica Kenya na kĩndũ mwaka na nuthu Kenya ngĩona maica Kenya matirandwara wega ũgĩthiĩ kũ ningĩ ngĩcoka Qatar kũndũ kuo ngenda kũrĩ kĩyo nĩ ta mũgucagio mĩaka 6 kai ũgĩthiĩ kũrĩa ũrarĩ aca ndathire kũngĩ tondũ no ikara o kwega bado da applyire rĩngĩ ngĩthi kũngĩ yes o kũndũ kwega yes Ngai ndarĩ areka ndecekere Ngai andũ a Gafu by the way makoo mahana atĩa tarĩu ndĩ ngĩwĩta ũthata ya ngoma ndangaga ndonaga mena rĩrĩ mena cigũkuria na njiko kĩa mũkawa I have so many friends they are so nice anyway no nĩ maandũ aramahenya kwanja ũroga kũmagweta ta rĩu ndamagweta nĩ njui makenete so how is life there nĩ mũmenyanaga andũ a Kenya kana kũu ũthiaga ũkahingĩrwo kamũciĩ kamwe ũgatũũra kũu nginya ũkarĩkia gũkũ dipendi bado na kũrĩa wathiĩ kana mũmenyanagĩra social media-inĩ tondũ wifi njiguaga kũu wifi nĩ tũkĩrĩkĩra mamba kũneo Nikio gĩatũma njuge ũkũdipendi na kũrĩa wathiĩ tondũ ndũĩ ti othe o ũrĩa ndaigana kũnditamainaga na mũndũ ũrĩa wakwandĩka rĩ wenye kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhe wifi kwĩ ũndũ ũngĩthiĩ aumo so wacokire rĩ kuma Qatar rĩa kerĩ kũrĩa ndathire hĩndĩ ndathiĩ rĩ ndathire family njega ina we ndathire ngĩnina mĩaka 2 kiuka ngicoka rĩngĩ ndiranina mwaka na mĩeri ndirainũka abotige rĩu twari horo wa mĩaka hakuhĩ 8 rĩu kai yes mĩaka 8 Gafu yes ajira thate ya ngoma ati we nĩ tũrire kũrĩa we inũka mũciĩ we mena mũndũ gwĩtagwo Ngĩmaris laza maisha nĩ mega watũngana na kũndũ kwega nĩ ũguo 8 years yes yani bũrũri waku ikarĩte ihinda inini so ũracokire rĩ ndina kĩndũ ta mweri kuma ndoka twaria na mũndũ ũguo ena tũindo
tito ingi tondu riri no ukaga ubangite ungikendi gothari na wo kwa mushale hao ngiri 18 kana bado asa kwa mwiso ri irari jagira kindu 33 34 there very no na journalist twana ni gitoigite no by the way umenya atiriri guthie kuu thiete ni undu wa mwana koguo ri at the end of the month ngikia bia thimu-ini gucikia ndarite budget ya mwana yes okay tondu ngikenda nduike ndithiete kuu guothe acoke atuike guikara Kenya agitecekaga no nyende kuigua ati githomo giake ni kireka ati ni kirathi na mbere wega okay yes na ndaragithie cukuru emutu right yes so no wiciragia ni ugoka kuhika ringi because people would expect such a question yandu meko faru thi bari gani ngone kiurio ririkana kiriku kingi uliza ndiugaga ndingihika no riri no hiki no ni atiriri kungete ucio wi serious wa gukuhikia ni kugathabari atu weja andu maihuire na gukunja me serious matirona mundu ungi serious mangigana gucagurania hau ni wakoragwo yani andu me singu githemba kiu na gutironeka andu twi singu aingi rekendetere singu twi singu aingi na tikwenda tutangienda no twende no riu agutungana nake wi serious mani hothi urenda kuga tariu angionekana hano tugitwike patanisho ha madakwira no twike patanisho nioke serious nioke wi serious one patanisho ni twika unataka mtu adivati ngiko ngithikithia ati ni urenda mundu ati mundu ngiguthekagia kuhoreria agoreria stress cia muthenya stress igathira andika kiugo mundu gugu wa Barothi TV kuhetukira 0798008008 that's true andika kiugo mundu kuhetukira 0798008008 twarie mundu wako Mukenya ndino kwa Mukenya we US Mukenya we Germany Mukenya we Spain Mukenya we Brazil asa ndikwari horo wa kuria ri tondu iyo tio priority fatana ko na Mukenya it doesn't matter hali ali akorwo ni Mukenya na hali lugha yakwa yega korwa gaf ndari na thina kwani ko ke hodhanio na nikuo rari tondu athitha kuhasu hodhanio kindu kiri ingienda ni mundu compatible ona ndingiari horo wa tall dark and handsome no go consider ni ngere asa ni compatible no akorwo akiria tall dark and handsome na akorwo compatible ni itago financially stable asa ti financially stable ndafale andu ni guthie mathiaga ta describe mundu uri urenda no manya haha wahota gukorwo biu ngai atubire uke interview no maume hawe na mundu na mundu ini igenda mundu riri he has to respect me na mundu ukunyitirira kioneki giakwa ti mundu kunjuragira kioneki ni mundu kunyitirira kioneki giakwa na wina respect na ena security ti insecure ni security na ko defend a defend na we mwenyewe ena security ati tikunyona ati anyona social media rauga ni mundu ngithinake kana mundu uretha ni mundu ndiretha kana ndangenda kuigwa ugo no wega muhariririe mwire we ni wendete social media ona to kwenda social media tariri ni social media ndahuthira muhiano ndui no akorwo ringi ona anyona ndo wega ndo ngafu mukearagia kure ni muikara social media muno so agakwo na YouTube ke watch Barothi TV rasi ati ni Barothi urete ni haya ni ndamenyerire ngirikia wira ugo njuragia ni ngoragwo ngimenya kana no nginya kiria kefazi na Barothi wa thayo mugiatia mekuga ati umuthi na no nginya ninge kiria Pastor Ngaruya moke na no gwenda gwika na no gwenda ninge nginya na testimony sinjikire hinya okay yes now ndukwenda mundu urenda twana twaku no nginya utana kigweta ndamba gwika ati hakwa gwetetera ni hakwa tondu ni nie kwenda tondu nowe angiaga kunyenda ri ndikuona uria angienda twana twakwa ugwa amba gutetera wendo wako ni mwenyewe na tena uririkane uroka gukora mundu unyotetio ni wendo
Yes. Miaka kai 11. Imagine coka ukahana kawendo ga ithako we. Hau tutahato tirenda itheru. Niguo. O wendo uri roka naguo ni equivalent. Kai. Ni ukio. To miaka 11 kuruta kuwe. Kota kumuni wendo. Nigetha coke tware cio gigwiciana. Na ni ndirenda kwamba kwendo ni ndukambe kunyendera ciana wa mbe. No ngeigua kwanja riu akiuga uguo. Wendo ucio ni muingi. Hai. No mundu no ke na kwenda ciana ni atnitesage. Ni. Kana oke akuoneti ni arakwenda na ndari serious. Na ni uru muno kuruguria wendo. Tariu na KDF ndingiathire Tanzania kiria Somalia ko ndi ari ready. Ndingiathire. Baro te kuhota kurwa tigana nayo. Niguo. Agitwirira mundu cokwambi gutuhe mikano. We no agande mwere hapo. Ana no nginya mundu akorwe na riri. Ndifuataga. Kinyo ni ukwenda gicuhi. Ndikiri wa kanitha. No ningere ndiaiga ne gwenda gicuhiri ndinaiga ati na tikiria ucio tikio kiria. No muhoerwo. Uhiki akoragwo ari kuringana na ikinya riria ukuhota. Okay. Na ndingikwira ukinya ikinya ria fiti 2. Tucoke tutuike twathi nyumba guthinika. Okay. Ndienda koguo ni haria ogwithwa. Kihiko ni he muhunjia unjiraga ngo eta Reverend Kefas. Marriage is not wedding. Andu meciagia ati kihiki kiu kinene kio kihiko. Aca. To nginya mwike undu munene. Bata ni presence ya Ngai kigongona muhunjia undu official that is. Gwika atikiria kurathimirwo undu uria ukoragwo by the way we hau hothe ni kurathimirwo. Na nikio iguaga andu makiuga atiri no itukuma na mucere. Tondu hatiri kindu kingi mekuwa nakio kiria-ini kiu mekuma na mucere. So thank you. Anyway, ndakena muno. Kapatika kumaga bata muno. No korwo ni koge gutumite unjari no ndu kumenyaga. Ni ngwenda gutangatha kiria giakwa rwimbo rwakwa. Ndindaga. Gajaro. Pathi yo ni twamihe attention njega. Ati nginya waigua hi ati muona ko ni nguriheire ndingiandura advance yo. Muona ko ni kurihira the client ningigua ni satisfied. It's important tondu no ndu ngahata tari guthi kumworeria bara. Ukamurugami we ni uri mundu. Imagine it is not po. And by the way we need to understand. By the way ni agatumia mahero thano wakura. Tudule uwe tura we single. I mean how? By the way. Na nikio twina platform wino mundu ari ukanga muria kiuria kiu. Mwetha akonda riri tukoigira ha. Ona hari ungihe ungiuranjiri. Kwanza ni ngiukanya ni ire wega tigo guo ndimaigua ngwa. Yeah. Niguo. Riu ri ni we muini. So what about it? Ni nyinite. Na unginyenda kunyona. YouTube njitaga Agi Jose. Agi Jose. Agi Jose. All right. Yes. Jose no. Jose ni baba witu. No clarify how to. Jose ni baba witu. Ningi makoria no witikire kweheria Jose ingiuka. Ndu ria gikorwe mundu faithful kukiaga kwitithania nake niki. Faithful. Andika ho. Haria tukwandikaga kana utibuga ndika faithful. Respectable. Serious. We na mundu wena wendo. Yes, not the na yo Facebook geita Judy Nyokabi. Judy Nyokabi ndoga of matutisha maritwa maingi ata ya ngoma Judy Nyokabi. Oega yoro. Instagram Agi Jose. Wiginya Instagram? Yes. Wow. That's so nice. Daba yaku ya thimu. Mewe gwetha na kinaria marauga kiria I do. Ni 0790 849131. Kahora. Ma ko maandikana niguo me keen. 0790 0790 84 91 31. Yes. Kwa mundu atisha gwe tondu gutire mundu ekenjikie ngiri. Sure. Ni kuruta ritho ririku? Ni kuruta Judy Nyokabi. Judy Nyokabi. Very good. Yeah. Thank you. So thank you muno Judy. Ndakena muno. Thank you ni gucera gukwa Baruthi wa Thayo TV. You are among the top 5 aria maingira guku hindi no gutarugoretio. Imagine. Thikira thimo. Top 5 aria maingira guku gutari kuruguria.
Ngai wa muoyo nake agũkwaramiria mĩhaka Amen. na njĩra ya magegania. Thank you so much. Na ndĩmwendete andũ a Gaf, ona no wona ũngĩ akĩhũrĩra anjikagĩrie mbeca ngamũikĩria thimũ-inĩ. Sure. Mĩaka ĩno Ĩrĩ. Ngai ũteithie ngo ndĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Nake tondũ nĩ atecetwo nĩ andũ wao mũno, no niĩ ndirĩ na issue. Na ndingiuga hau atĩ nĩ maheni. Andũ aingĩ nĩ marĩraga nĩ andũ wao. Mũno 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 mũno. Tomereria andũ a Gaf tondũ wana ũgĩkoretwo kuo mĩaka ĩnana, we ngwĩciria na experience nginya gũkĩra thata ngoma kwanza tinda hakĩgica na mũndũ wothe ũraruta wĩra Gaf he ũndũ ingĩenda gũkwĩra. Nĩ njũĩ nĩ tũgeragĩra maritũ tondũ nĩ ngoretwo ho na nĩ njũĩ ona angĩkorwo ndũkũgererio nĩ mũtumia nĩ kũrĩ ciana itũgeragĩria ruo na ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria mwana gũkũgereria ruo. No ũthiĩ he mũtumia ũmwarĩrie na rĩngĩ ororoe ngoro no mwana ndangĩororoa. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩonaga marĩa tũgeraga. Koguo ũkĩmagerera mwĩtage hingo ciothe mwĩhokagĩre mũthenya waku oro mũthenya na nĩguo akũheage biba. Naguo wĩra ũrĩa tũrutaga mũritũ Ngai agatuĩka wa kũrathima kĩrĩ ciringi ĩrĩa wona ĩgoka ĩgatuĩka kĩrathimo na ĩkagarũra mũtũrĩre. Na nĩguo na mũtũrĩre ũcio wa Gaf rĩ mũndũ aume tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete ka freedom. Nĩ tũkendete nĩ harĩa mathĩna matũtwaraga. Koguo Ngai angĩtũgarũrĩra mũtũrĩre through ciringi ĩyo twamĩona no ĩgakorwo arĩ kĩrathimo kĩnene. Kwanja ingĩ makorwo matigĩte twana gũkũ Kenya. Sure. Mwana nĩ akoragwo akĩbatara matharabu kana batharabu. Mandakwĩra no ti wikare mĩaka ĩnana coke expect matharabu na kuonekana tũmĩaka tũnini ũgebanga ũgoka ũkeyaka tondũ mĩaka ĩnana for sure arabu ĩrĩa ya to mbeca. By the way ciana itibataraga mbia kana kũrerwo wega ibataraga wendo ũcio. So no wega tũgakĩrora hau hata kuga nĩ gũthiĩ ngĩrĩ ũhinge 10 we ũringana na ndĩrakuona we Ngai agũteithie ngũkũhoera Ngai agũteithie rĩu nĩ ũgũtheremera gũkũ rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa gũkũ arohingia wambe ũregwo no wa Gaf nĩgetha ningĩ ũrere twana tondũ nĩ tũramũbatara tondũ ona baba wao nĩ akuire rĩu wacoka nawe ũthiĩ mĩaka ĩyo yothe 8 ona ciana icio itikĩrĩ cia Ngai 8 yeah no Ngai nĩ mwĩhokeku. Anyway, thank you so much. God bless you so much. Barikiwe sana.